Anake ya kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 matuko-inĩ ma hau kabere mũndũ angĩamonire ndangĩeciria mũtũrĩre wao nĩ ũgacenjia na makorwo makĩrutĩra wĩra na moko mao amu matũire njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia ũndũ ũrĩa wacũngire makorwo makĩingĩrania na ciĩko cia wĩkinaĩ na gũthũkia rĩtwa rĩa itũra rĩrĩ. Kwarĩ na kĩraimu nyingĩ mũno, ngwĩciria ona nĩ wĩiguaga nyĩmbo nginya nĩ kũinĩirwo nyĩmbo gũkũ ũrĩa Gĩthũrai kwahanaga tene, tondũ na Chang'aa nĩ wakĩmenya nĩ endagio ihinda rĩu. Na to ũguo tu, amu anake aingĩ manakuo itũra-inĩ rĩrĩ magĩtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Na imwana nĩ ikuĩte nyingĩ mũno, in fact rika rĩakwa nĩ anini mũno me muoyo, na tondũ arĩa mũtũthikĩte nĩ aingĩ. No thutha wa mũtũrĩre kũritũha, anake aya makĩona nĩ wega makorwo makĩgarũrĩra na kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ kũrĩa mathondekire gĩkundi kĩrĩa kĩũĩkaine ta mbunge ya anake a Gĩthũrai. Mbunge ĩno ĩcemanagia kwarĩria mathĩna marĩa maragerera, kũmanĩrĩria ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa marenda kũruta. Thĩinĩ wa haha area ĩno nĩ tũkoragwo tũigĩte security tondũ hena anake maiyaga thimũ na tũgakorwo tũkĩmanyita na tũkamatwara he borithi. Koguo haha thĩinĩ wa area ĩno ya mbunge security ĩkoragwo ĩ tight, either ũketha kenda, either ũketha cigana. Kũrũmĩrĩra kũnyitanĩra gũkũ na kwĩrutĩra kwa anake aya nĩ mahotete kwambĩrĩria ithambĩrio rĩa ngari rĩrĩa rĩandĩkĩte wĩra anake makĩria ma 20 na makahota kwĩyonera ũboco wao wa mũthenya, ũndũ ũrĩa makenagĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩ matiri tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa thaa ici niĩ ona ndĩ mũciari na ndĩna ciana cigana, ndĩna ciana 2. Kuma hĩndĩ ĩyo mbere ona gũtirĩ handũ ndabanga mathabu maita ingĩhikania, ndionaga ndagĩa mũtumia kĩndũ ta kĩu ũguo. No ũndũ wa kũgegania nĩ ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra na maabitha ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ OCS Samuel Mwangi, kũrĩa makoragwo makĩhũra riboti igũrũ rĩgiĩ arĩa maratabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Kũringana na anake aya, ũndũ ũrĩa mangĩtĩra nĩ ũrĩa aikari a itũra rĩrĩ makoretwo mamanyitĩrĩire na njĩra nene na kũmahe mawĩra rĩrĩa meyumĩria. Vijana wakaoshwa wanajaribu sababu at least badala waende wafanye wizi, waliona ni mzuri wa kuja wafanye job kama hii. Kama Zamzam Company, sisi wote magari tunaletaga hapa, gari zote za Gĩthũrai zinakuja kuoshewa hapa. Ithenya-inĩ rĩa gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ na gũthũkangia mĩtũrĩre yao, anake aya itũra rĩa Gĩthũrai monete nĩ wega makorwo makĩrutĩra mawĩra nĩguo kwĩmathĩra ũboco wao wa mũthenya hamwe na gũkia ciĩko cia wĩkinaĩ nĩguo kwagĩrithia rĩtwa rĩa Gĩthũrai. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa KRA.